Taũni-inĩ ya Thika, tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo, ũmũthĩ twĩna rũgano rwa mũndũrũme ũyũ ũrendia indo cia kũrĩa mũkĩra-inĩ wa barabara. Ũyũ nĩ Phillip Wambua, na mwena ũyũ wa Thika nĩoĩkaine mũno na kwendia thwiti na mĩthugwiti. Ũmũthĩ tũkũmũrĩka mũtũrĩre wake, kuona arutaga wĩra ũcio ona atarĩ na ũhoti wa kuona. Tareke twambe tũmũtige gũkũ Thika, tũguthũke kũrĩa aikaraga. Phillip Wambua, ũyũ nĩguo mũciĩ wake, na ũyũ nĩwe mũtumia wake. Tamenya onake ena wathe wa maitho. Haiya, tamũrore akĩruta mawĩra ma mũciĩ ta kũruga ona atekuona. Ndarona ona ũrĩa ararugĩra. Mũthuri wake. Wambua aumagara rũcinĩ gũthũkũma, nake mũtumia wake agatigwo mawĩra-inĩ matiganĩte kwao mũciĩ mwena wa Maraba wĩteithie Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Tareke tũmenye o mũndũ wathe wake wambĩrĩirie ha. Niĩ njĩtagwo Anne wa Thuo, na kwĩna andũ manjũĩ ta unfavored, na wathe wakwa nĩ wa kwaga kuona, yani niko visually impaired. Na wathe wakwa wambĩrĩirie ndaciarirwo itekuona nĩ baba na mami, tondũ baba witũ arĩ visually impaired, na hau niho wathe wakwa wambĩrĩirie tondũ nĩ genetic. Mimi nina ulemavu wa kutoona, although nina kamwangaza kidogo, lakini nilizaliwa namna hiyo tu, nikiwa sioni kabisa. Ninaweza ona kitu kiko karibu lakini kikubwa, lakini kama ni maandishi ya kuandika na kalamu siwezi yaona, lakini naweza jitembeza kama kujiongoza mahali, kamwangaza tu. Ona mena wathe, ũndũ ũcio ndwarigĩrĩirie o mũndũ gũthoma. Shule niliingia mwaka wa 82 hapa, hii shule ya wasioona Thika, School for the Blind, na niliingia nikiwa mtoto mdogo. Kwa hivyo mambo mengi nilikuja kugundua nikiwa mkubwa kuanzia sadi 1 hapo 1986. Hapo ndio nilianza kuelewa maneno. Hata nilikuwa na mwangaza mkubwa kidogo nini zaidi ya sasa vile naona. Hata nilikuwa naandika na maandishi ya kalamu. Akisa finally 1986 sight ikaanza kupotea pole. Sasa ikabidi nifundishwe hiyo kuandika na braille. Sasa hapo ndio nilianzia 1986 tamu ya pili, na nikajua. Ndaingĩra thukuru ni tondũ sight yakwa yarĩ o nini ũguo rĩ, ya kuona too light. Na ndaingĩra thukuru, obviously introducirwo na kwandĩka braille. Niona thaa ici ndiũĩ kwandĩka na karamu. Rĩu ngĩ-introduce kwandĩka braille, ngĩgĩthoma wega, na ngĩkĩrĩkia primary school. Na rĩrĩa ndarĩkirie baba witũ nĩ akuire. Baba witũ akua, ndiahotire gũthiĩ na mbere na high school, though nĩ ndahĩtũkĩte. Na ngĩgĩtwarwo vocational college, zinaitwa vocational center Erin, ngĩthiĩ ngĩthomera gũtuma burana. Though iyo ikuwa ndani yangu, ndiendete, no nĩ kwaga otherwise ikabidi ngĩthiĩ ngĩthomera. No yarĩ very interesting, koguo nĩ ndaenjoyire na ngĩnyita, na nĩndekire maũndũ mangĩ ta hairdressing na housekeeping and cookery, baking, macio mothe nĩ twekaga, na ngĩkenerera na ngĩgĩthoma wega na ngĩrĩkia. Tulikuwa na watu wengine hata wana mwangaza kidogo, wengine hawani kabisa, na tukaanza kusoma vizuri. Tukamaliza 1995 ndio nilifanya KCP 1995. Baadaye sasa nikaenda shule ya kusomea simu, telephone operating, 1997. Hapo ndio nilimalizia masomo. Sasa kutoka hapo ndio nilianza maisha, nikaenda mahali panaitwa Kiandutu. Nikakaa huko hadi the year 2011 ndio nilikuja upande huu wa Maraba. Weteithia.
2011 tarehe 18 mwezi wa 11. Mwacokire gucemania ku na gutua itua ria guthondeka mucii? Wakati wa kufanya kazi si kufanya kazi, nilikuwa tunabahatisha tu naenda tu mitaani kama wale blind wengine wale ambao wana kazi wanafanya. Sasa baadaye ndio nilikaa tu nikapata pesa kidogo nikaanza biashara ya kuuza sweets na biscuits. Sasa hapo ndio nilianzia maisha finally. Dauma Sentairi Meru niguo ndathire mucii ngĩikaikara ndaikaikara ngĩthiĩ kwa my sister in law Kĩandutu na ndathiaga gũcera ndiathiaga atĩ ndũre ndathiĩ gũcera rĩu nĩguo ndaikaikara tuonanire na Wambua rĩu tũgĩkĩendana tũgĩikaikara tũgĩkatarĩga courtship ilikuwa kuanzia 2009 hapo hivyo mwanzo hivyo 2010 niguo ndahikire mweri wa kana I think mweri wa kana. Marauga guikarania ona eri mena wathe ni undu mahotithĩtie kũgacĩra muno. Mwanzo kabisa nilikuwa na wala wanaona, lakini nikaona maisha ni mazuri. Unajua ule anaona hawakupendi kwa sababu kuna yani huo ulemavu wako hata nini ataupuuza hata kufikiria mambo ya pesa tu ukiishia, lakini ule asiyeona at least mtavumiliana na ataelewa kwa sababu huyu ni mwanangu tunafanana, at least tutavumiliana. Lakini ule anaona mambo ikifika tu akiona una senti ataanza kufikiria kuwaza mambo mengine, aseme hata pale angechukuliwa na mtu ambaye anaona kama yeye tu. Wao ina wazo nzuri la maisha, lakini ule ambaye tuko hali moja tutavumiliana. Niĩ ndahikĩire mũndũ tarĩ wĩna disability ya kuona tondũ nĩ ndarĩ na andũ aingĩ mũno manyendaga marĩ sawa ona marĩ na mawĩra but niĩ rimwe wamũhũrĩra thimũ kaigua nĩ oywo nĩ mũndũ ũngĩ rĩu ngĩambia ku imagine hivyo tu ndivyo atakuwa anani treat juu maybe niko visually impaired na toko ni arĩndehagĩra mũndũ nyũmba rĩngĩ ngamarugĩra makarĩa na ndiũĩ kana kwĩna mũndũ nyũmba rĩu ngĩkĩ make up my mind ngĩona afadhali mũndũ hana taniĩ tondũ ndangĩnjĩka ũndũ onake atangĩenda gwĩkwo. Though ilikuwa decision ngumu, yarĩ decision nditũ no finally ngiuga afadhali kũhikio nĩ mũndũ ũtarona. Maisha tu ni ya kuvumiliana kwa sababu mambo kuna zile hakuwezi changamoto. Mambo tu ni kukaa tu tukivumiliana, lakini tumefanya mambo angalau tunaona at least vile tulianza si ndivyo kulikuwa. At least hata tumefanikiwa kujenga nyumba, lakini tulianza hata nyumba za mabati tu na tukavumilia dakika moja. Sasa tumeona tumeingia mahali hapo sasa sasa umeona tuko niĩ gwakwa mambo ya usafi na and everything na hiyo sio big deal tondũ niĩ nĩ njũĩ ona ndĩ mũtheru gũkĩra andũ monaga and I'm very sure na ndiĩhithaga ngiuga ũguo tondũ niĩ nĩ mĩkaga sure ona ndathambia nyũmba yakwa ifike saa 6 ona neighbors nĩ aira nĩ ũkũngora na mop rĩngĩ ngĩmop nyũmba rĩngĩ tondũ nĩkĩ gĩitĩkire sijui nani alikanyanga ikapata marks. Maticokagio na thutha nĩ wathe wao. Ithuĩ twĩna mwana ũmwe etagwo Faith Mwelo nake no ainaga etagwo Faith Blessed YouTube nĩinĩte nyĩmbo 3 na grade 5 ena wathe wa kuona by the way ndamũgĩa kwĩna andũ aingĩ mokire gũkũ kũrora ndagĩa mwana ũhana atĩa angĩ mokaga kwĩna arĩa mokĩte gũkenerera mwana kwĩna arĩa mokĩte kuona kana ena wathe na arĩ na wathe na nĩ akũrire na thaa ici grade 5. Mtu unafaa kulana mambo mengi kwa sababu maisha hata kama hatuoni tunafaa kujikaza hata si tunafanya kitu kama wale wengine na vile vile tulani kuvumilia kwa sababu mambo ni mazito. Kila mtu anapitia changamoto, hakuna mtu anasema ati maisha ni rahisi. Maisha ni magumu kila mahali. Kwa hivyo hata si wasiona tusijiweke mahali pengine ama tuonekane kama tumesahaulika. Tunafaa hata si kujikaza
hata wale wengine mtu mwingine akituana kule barabarani atasema at least huwa amefanya kitu, kwa hivyo nikimpatia jambo lingine anaweza fanya kitu kizuri kikaonekana. Mũtumia ona arauga niagundurite ena kiheo kia ũini. He rwĩmbo recordete already rutire na video no ndirahope mwaka ũyũ Ngai nĩ ekundeithia nĩ gwĩkĩra video rũinagwo nĩ ũngegagia Ngai ndathoma rũgano rwa Iburahĩmu wamwĩrire ime bũrũri wa maithe athiĩ ũkamũrathimĩre kũngĩ taru ũguo nĩruo rekondete. Andũ arĩa marũmbũyanagia na andũ mena wathe marauga andũ aya nĩ mabatie kũnyitĩrĩrwo mũno. Njĩtagwo Kĩmani wa maratathi hotaguo uga Simon Kibe na nĩ ngoretwo ndĩ na program ya PWD caregivers kũmathomithia gũthondeka indo cia indo na moko, tondũ ndĩarealizire atĩ ũngĩthomithia mũndũ wĩna wathe gũthondeka maratathi ma cukari, bahasha, kaba cia mabuku, gift bag, indo icio nĩ indo tũhũthagĩra ithuĩ ta society, na nĩkĩo ndeciririe nyambĩrĩrie kũma empower na nĩ ngũmathomithia megũthoma thikũ 7 nginya thikũ 10 na no ndĩmongerere thikũ, tondũ ona andũ aya nĩ ũbatiĩ kũmahe thikũ allowance nĩgetha mũndũ ũcio akorwo qualified, perfect in that production. Kũmathomithia product ithatũ na ndĩmonie gwĩka branding na no tũkwaria ũhoro wa marketing. No iguo nĩ endagia njũgũ, koguo I just need to kuma guide mũndũ wothe wĩna wathe nĩ akoragwo na kaũndũ unique angĩka. Na ũgakora atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ wamwamũkĩra na wendo ũkona mũndũ ũcio nĩ agĩa na bidii na mũtũrĩre wake na agakorwo kĩguni nginya kũrĩ andũ arĩa matũrigicĩirie. Ũguo nĩ ingĩenda kwarĩria society itself metĩkĩre embrace andũ aya na nĩgetha tũkorwo twĩna ngoro ya wendani ya kwendana, tondũ actually kĩu nĩkĩo tũrakaga as a society, tũtirĩ wendani. If we can love each other we can achieve a lot. Marauga mena kĩoneki kĩnene mũtũrĩre-inĩ wao. Tũikaraga mũtũrĩre mwega tondũ rĩrĩ we are human beings apart from wathe witũ tũrĩ o andũ tarĩ angĩ o ũrĩa andũ meriragĩria mũtũrĩre mwega ona ithuĩ bado noguo twĩriragĩria gũikara mũtũrĩre mwega. Niĩ ona nĩ ndĩriragĩria mũtũrĩre mwegega gũkĩra ũũ njikaraga. Tunadhamiria tukienda hivyo tu tupate kazi kubwa, tutafungua kangalau kaduka, alafu tuzidi kuendesha tu maisha yetu kama kawaida na tujijenge. Hata Mungu akifungua njia tupate pesa za kununua plot nyingine au tunakodisha, yao ni maisha ninaomba tufanikiwe. Angalau hata si tu landlord. Nĩma atĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Simon Kibe ũrĩa ugaga wathe ti kwĩremwo. Simon Kibe nĩ woka gũkũ wakora rĩngĩ ona haha nĩ iba, wathiĩ haha nĩ iba nĩ ũgũkora ndaikarĩte ta ithuĩ na able, hana disability yoyote. So niĩ nĩ njũĩ na I believe na nĩ njĩraga andũ, tondũ kwĩ hĩndĩ njaragĩria andũ Facebook-inĩ ngamera wathe ti kwĩremwo. rũgano rwa Phillip Wambua taũni-inĩ ĩno ya Thika nĩ rwa mwanya mũno, ũrĩa ahũraga biacara yake ya kwendia indo itiganĩte ona ena wathe wa maitho. Mũtumia wake onake ndonaga ona mwana wao. Ũcio nĩ wĩira mũiganu kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.